Jehova ekuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na hinya egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩ egathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ we nĩ ataũkĩirwo na akamenya atĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũũgĩ, na ngatuanĩra ciira wa kĩhoto, na ngarũmia ũthingu gũkũ thĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩmo ngenagio nĩmo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwega. Nĩtũkwĩrirĩria gũthiĩ na mbere o kũmenya njĩra ciaku, kũmenyana nawe. Ĩtĩkĩra gũtuga ngoro citũ twĩ mbere-inĩ yaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmũgeithia rũciinĩ rwega na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngamwamũkĩra mahinda maya nĩgetha tũigue kuma kwĩ Mwathani. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa mbuku-inĩ ya Jeremia 31, ngwanjia mũhari wa 31 kinya wa 34. Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtihana ta kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao ma tene, rĩrĩa nyitire na guoko ngĩmatongoria ngĩmaruta bũrũri-inĩ wa Misiri, tondũ nĩ magararire kĩrĩkanĩro gĩakwa ona harĩa ndarĩ ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Gũtigacoka na mũndũ ũkũruta ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ arute mũrũ wa ithe amwĩre atĩrĩ, menyana na Jehova, tondũ andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma ũrĩa mũnini mũno wao nginya ũrĩa mũnene. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩgũkorwo nĩ ngamarekera waganu wao, na ndigacoka kũririkana mehia mao. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Hibirania 1, ngwanjia mũhari wa mbere kinya wa 4. Matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩarĩirie maitho maitũ na tũnua twa anabii maita maingĩ na njĩra mwanya mwanya. No matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria ithuĩ nĩ atwarĩirie na njĩra ya Mũriũ, ũrĩa atuire mũgai wa indo ciothe, o we ũrĩa thĩ yothe yombirwo na ũndũ wake. Mũndũ we nĩwe wonanagia ũkengi wa riri wake, na nĩwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ningĩ nĩwe ũnyitĩrĩire indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya. Nake arĩkia gũtheria andũ mehia nĩaikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũnene kũu igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka mũnene gũkĩra araika, o ta ũrĩa rĩĩtwa rĩrĩa agaĩirwo rĩrĩ inene gũkĩra rĩao. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Mũriũ akĩmenyithania ithe kũrĩ thĩ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, na wega wa Ngai ũgathiũrũrũkĩria mũtũrĩre wakwa, akahumba kĩĩrĩgĩrĩro, na ngerirĩria gũikara ngĩmenyanaga na Ngai o mũthenya.
Koretwo tukiaria uhoro wa maundu maria twigiriire thiini wa muturire wa Kristo, thiini wa urutani wake, thiini wa moritu maria agereire, thiini wa gukua na thiini wa kuriuka gwake. Na kuri undu umwe wa bata muno, naguo ni wira umwe uria Jesu okire kuruta guku thi ino, kumenyithania ithe na njira nene, gutuma tumenye Ngai gukira uria tumui na gukira uria anario mbere ni anabii na atumwo na andu aria othe mari mbere. Thiini wa ciugo ci thiini wa Jeremia 31:1 Jehova ni aritie uhoro wa kirikaniro giake kia matuko maria maroka, na akoiga ni akarikania kirikaniro kieru na andu a Israeli na andu a Juda, ni kuonania ukinyaniru wa andu othe. Twero ikirikaniro giki kieru gitikahana ta kiria gikuru kia mbere. Andu kiria rikanire na andu a Israeli ni magararire kirikaniro giake, ona haria hanaga ta muthuri wao makiaga wihokeku. No akoiga kirikaniro kiria ngarikanira kia ihinda riri riathira, ni agekira watho wake meciria-ini mao na andike watho ucio ngoro-ini ciao, atuike Ngai wao nao matuike andu ake. Ona mundu ndakabatara guikara akirutagwo ni uria ungi, ona kana mundu arute muru wa ithe amwire menyana na Jehova, tondu andu othe ni makorwo mamenyete kuna kuma uria munini muno na nginya uria munene. Ni akaria uhoro wa kumarekera waganu wao na kwaga kuririkana mehia mao ringi. Na thiini wa maundu ma bata muno ma kurora maria mari thiini wa kirikaniro kiria gikuru ni ati kirikaniro-ini kiu gikuru kiarikanirwo kiari mawatho maria makinyanagirio na undu wa ringi andu aria akuru makiruta ciana, no akaria uhoro wa kirikaniro giki kieru, akaria uhoro wa kirikaniro gikandikwo ngoro-ini na meciria-ini ma andu, ona mundu munini muno no athiire kirikaniro-ini giki ti tondu wa uria arutitwo, no ni tondu ni amurite we mwenyewe. Ni hari undu wa kuonania ati maundu maria marutanagwo na njira ya udini na magekwo ta mutugo wa gukobanio, kirikaniro giki kieru gitikagerera njira iyo, gikagerera njira-ini ya mundu ngoro yake kwiamura, kwiheana, gukorwo na uhoro wa kirira kiu kia Ngai ki meciria-ini make na githiini wa muturire-ini wake. Kirikaniro giki kihanditwo thiini wa wega wa Ngai, uhoro wa guturekera mehia maitu na kwaga kumaririkana, na gutuheria kiambiriria kieru. Undu ni wonekaga wega muno thiini wa riria andu mekurianira irio cia Mwathani, uria kirikaniro giki kihingitio thiini wa Jesu Kristo.
rĩrĩa marĩanagira hĩndĩ ya Passover, rĩrĩa Jesu oire gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kĩhingĩtio na thakame yakwa. Onakorwo mahinda maya marĩ ma Passover, akĩmahũthĩra kuonania ũrĩa rĩu kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrarĩho kũgĩte na kĩngĩ kĩerũ nĩ ũndũ wa thakame yake, na tũgatonya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Thĩinĩ wa gwambĩrĩirie na kuga atĩ wĩra ũmwe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na warĩ wa kũmenyithania ithe na njĩra nene mũno ndikĩru kũrĩ thĩ. Na thĩinĩ wa ciugo iria tũthomire thĩinĩ wa Ahibirania 1 kwanja mũhari wa mbere, kinya wa kana, matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩarĩirie maithe maitũ na tũnua twa anabii maita maingĩ na njĩra mwanya mwanya, no matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria ithuĩ nĩ atwarĩirie na njĩra ya Mũriũ ũrĩa atuire mũgai wa indo ciothe, o we ũrĩa thĩ yothe yombirwo na ũndũ wake. Mũriũ we nĩwe wonanagia ũkengi wa riri wake, na nĩwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Onakorwo mbere nĩarĩtie na anabii, nĩ ũndũ Jesu nĩwe ũkuĩte mbica ĩrĩa ya ma na riri wa ithe, o we mũhianĩre ũrĩa mũkinyanĩru mũno wa ithe. Mahinda-inĩ maitũ nĩwe ũtwarĩirie na njĩra ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩgetha tũhote kũmenya Ngai na njĩra ndikĩru gũkĩra ĩrĩa twanarĩrio na tũkamenyithanio nake nĩ anabii arĩa mahĩtũkĩte ihinda rĩu rĩa kabere. Ngai nĩarĩtie na akarĩria thĩ yothe na Mũriũ arĩwe mũgambo wake wa gũcokereria mĩtũrĩre itũ harĩ Ngai, nĩ ũndũ rĩrĩa twamenyana na Ngai mũtũrĩre witũ nĩ ũgarũrũkaga na ũkanjia gũtũrwo na njĩra njerũ. Thĩinĩ wa buku ya Agalatia Agalatia 4 mũhari wa 8, iroiga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio, mwari wa 8 ũroiga, tene-rĩ, rĩrĩa mũtoĩ Ngai-rĩ, mwarĩ ngombo cia ciũmbe iria itarĩ Ngai, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete Ngai, kana njuge nĩ mũrĩkĩtie kũmenywo nĩ Ngai-rĩ, mũrakĩenda gũcokera maũndũ macio magĩte hinya matarĩ kĩene nĩkĩ? Kaĩ mũrenda gũcoka ũkombo-inĩ wa mo rĩngĩ? Amaririkanagia, Paul akĩririkania kanitha wa Galatia nĩ atĩ rĩrĩa mũtoĩ Ngai, mwarĩ ngombo cia maũndũ marĩa matarĩ Ngai, ona indo iria itarĩ Ngai.
Na nikio thĩinĩ wa ciugo iria twambĩrĩirie nacio ciugire mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwĩraha nĩerahĩre atĩ nĩoĩ Ngai na nĩaguũkĩirwo nĩ Ngai. Reke ũrĩa mũũgĩ atige kwĩrahĩra ũũgĩ wake. Reke ũrĩa ona mũtongu atige kwĩrahĩra ũtonga wake. Ona ũrĩa njamba atige kwĩrahĩra ũcamba wake, no erahĩre atĩ nĩoĩ Ngai na agataũkĩrwo nĩ njĩra ciake. Kũmenya Ngai na gũtaũkĩrwo nĩ njĩra ciake nĩ ũndũ wa bata mũno, o ũrĩa watũmire Ngai atũhe mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha tũmũmenye na njĩra ndikĩru mũno gũkĩra o ĩrĩa yothe twamũiguĩte arĩtio nĩ anabii, ona arĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ arĩtie na ithuĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake. Mbere tũkamenya atĩ Ngai nĩ arĩ wega mũingĩ na atĩ ithuothe mũnini kana mũkũrũ, wĩna hinya kana mũhũthũ, nĩ tũhetwo handũ ha gũtonyera ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũndũ wa ndũrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ithuothe arĩa tũtetĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ wa igũrũ, nĩ tũhetwo handũ kũhĩtũkĩra he mũriũ ha gwĩtanio na Ngai, tũtuĩke ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Tũkamenya atĩ Ngai nĩ aiyũirwo nĩ wega mũingĩ mũno, na Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai nĩ arĩ handũ ha ũmwe witũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake. Nĩtũmenyanĩte na Ngai kũhĩtũkĩra he mũriũ, tũkamenya na hinya wothe wa gũtooria gĩkuũ na kĩa ngoma rĩrĩa ariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Na ithuĩ tũkamenya atĩ hinya oro ũcio nĩguo wa gũtũtooranĩria ona rĩrĩa tũngiuma mũtũũrĩre-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũranie na Ngai tene na tene, nĩ ũndũ wa hinya ũcio wa Ngai ũrĩa Ngai amenyithanĩtie kũrĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra he mũriũ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo, Ngai nĩ atũmenyithĩtie na njĩra ndikĩru mũno ũhoro wa ũthingu na ũtheru wake, tĩ mũriũ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, agĩtuĩka igongona. Ona rĩrĩa Jesu Kristo, rĩrĩa ithe emwĩhũgũrĩire nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, amũrĩragĩra akamũria, Baba, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ? No maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, agĩtuĩka wĩhia, agĩkua nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, nĩgetha ithuĩ tũtarĩ athingu tũtuo athingu, na tũgĩe na handũ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Kũmenyana na Ngai nĩ kĩ? Kũmenyana na Ngai gũtũheaga muonere mwerũ wa mũtũũrĩre. Tũkaga gũtũũra nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe, tũgatũũra twĩna meciria ma gũkenia Ngai na ma gũikara njĩra-inĩ ciake. Na rĩrĩa mũndũ amenya Ngai kũna,
atũũragĩra Ngai, ndatũũragĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe ma mũtũũrĩre, tondũ Ngai nowe ũtũũraga tene na tene, na arĩa matũũragĩra Ngai marĩ na handũ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Andũ arĩa moyaine na Ngai nĩ marĩ hinya, nĩ marĩ ũmĩrĩru, nĩ marũgamaga, nĩ mehandaga ona rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa maratwarana ũrĩa Ngai atendete. Nĩ mamenyaga maũndũ marĩa matarĩ ma gũkenia Ngai, na nĩ methemaga merirĩirie gũkenia mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na Ngai ũrĩa woiyũirwo nĩ wendo. Nĩ marĩ hinya wa gũtungata Ngai, na nĩ marĩ ũmĩrĩru ũcio wa kũrũgamĩrĩra Ngai. Rĩrĩa tũmenyanĩte na Ngai, nĩ tũmenyaga atĩ Ngai nĩ mũthingu, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai ndagarũrũkaga, na Ngai ndacenjagia. Na tũkamenya atĩ Ngai ũcio mũthingu, andũ mamenyana nake, mũndũ nĩ eriragĩria ũthingu ũcio wa Ngai, na nĩ twamũkagĩra kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, tũkeheana kwĩ maũndũ marĩa makenagia Ngai, na tũkorĩra maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Kũmenyana na Ngai o rĩngĩ ndaiga kũrehaga ũmĩrĩru mũnene wa o mũthenya rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa. Kũmenyana na Ngai nĩ kũrehagĩra mũndũ kũiganĩra na kũũmĩrĩria, gũgatũma mũndũ aikarage ena assurance, gũkorwo wĩna ũma wa atĩ ũndũ ũrĩa wothe twĩhokagĩra Ngai nĩ acemanagia naguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno. Tũmwĩhokeire muoyo witũ, na noyo gatũkinyanĩria muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ tũmwĩhokagĩra maũndũ ma o mũthenya, o mũthenya o mũthenya. Kũmenyana na Ngai kũgarũraga mwĩcirĩrie witũ na muonere wa maũndũ, na tũkanjia gũciara maciaro ma ũthingu marĩa matĩithagia na makagocithia Ngai, tondũ nĩ tũyaine na Ngai. Na mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria-rĩ, Ngai nĩ emenyithanĩtie kũrĩ thĩ yothe harĩ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa ũkuĩte riri na hinya wake, na arĩkia gũtũhe ũhoro wa gũtherio kuma mehia-inĩ, akambata riri-inĩ ũrĩa mũnene, agaikarĩra mwena-inĩ wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki. Ũcio nĩwe ũrĩa ũkuĩte riri wothe wa Ngai, o ũcio wanaikarania na ithuĩ ta andũ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na agatoria na akambata igũrũ, nĩgetha ona ithuĩ oro ũmwe witũ agĩe na hinya na ũmĩrĩru atĩ thĩ nĩ ĩtoragio kũhĩtũkĩra hinya-inĩ wa Ngai, gĩkuũ nĩ gĩtoragio kũhĩtũkĩra hinya-inĩ wa Ngai, mehia nĩ matoragio kũhĩtũkĩra hinya-inĩ wa Ngai, na ũthũ wa mũndũ nĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ wega wa Ngai,
nigetha ithuothe tuone handu thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Thĩinĩ wa ciugo cia Luka 10, Luka 10 mahali wa 22. Ninengeretwo maũndũ mothe nĩ Baba, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ nũ tiga ithe witũ, na gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ nũ tiga mũriũ, na arĩa othe mũriũ endaga kũguũrĩria. Jesu Kristo nĩwe ũtũguũragĩria, tukamenya Ngai kũna, tukamenya maũndũ ma Ngai kũna. Na rĩrĩa Jesu acokire akĩhũrũkĩra arutwo ake akĩmera atĩrĩ, kũrathimwo nĩ maitho marĩa marona kĩrĩa mũrona, nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ anabii aingĩ na athamaki nĩ merirĩirie kuona maũndũ marĩa mũrona na matiamonire, na nĩ merirĩirie kũigua maũndũ marĩa mũraigua na matiamaiguire. Andũ arĩa marĩ mbere itu nĩ merirĩirie ũhoro wa riri wa ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo, no nĩ ithuĩ twaigĩirwo ihinda rĩrĩ Ngai arĩkĩtie kũrehe mũriũ. Nĩ rĩeriragĩrio nĩ arĩa marĩ mbere itu. Anabii aingĩ nĩ meriragĩria, na athamaki nĩ meriragĩria kuona ihinda rĩrĩ rĩarathagwo na rĩkaario ũhoro warĩo. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya mũno thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩrĩa Ngai aharũrũkĩtie mũriũ okĩte na riri wa ithe, na agatũma tũmenye Ngai na njĩra ĩrĩa anabii matangĩahotire gũtũma tũmenye, na njĩra ĩrĩa andũ arĩa marĩ mbere itu matangĩahotire kũguũkĩrwo ũrĩa Ngai atariĩ. Ithuĩ nĩ tũmenyete Ngai ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ mũno, tukamenya ũhoro wa ũtugi na wega wa Ngai, tukarekerwo mehia maitũ, tukagĩa kanya ga gũtũũra mũthenya twĩna kĩrĩra kĩa Ngai ngoro-inĩ na meciria maitũ, tukagĩa handũ ha mwanya thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Mahinda maya tũrĩ, Ngai nĩ amenyithanĩtie kũrĩ thĩ yothe kũhĩtũkĩra he mũriũ. Rekei twĩrirĩrie kũiyũrwo nĩ hinya ũyũ wa wega wa Ngai. Mũndũ akorwo nĩ ekwĩraha ndakerahĩre ũcamba wake, akorwo nĩ ekwĩraha ndakerahĩre ũũgĩ wake, akorwo nĩ ekwĩraha ndakerahĩre ũtonga wake. Tũrerwo mũndũ wa kwĩraha erahe nĩoĩ njĩra cia Ngai, nĩ amenyete na nĩ aguũkĩirwo nĩ maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ, tondũ maũndũ maya nĩmo magũtũũra tene ona tene. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene gĩa gũkorwo tũgĩtũũra mahinda maya meriragĩrio nĩ anabii, makerirĩrio nĩ athamaki,
mahinda ma mũrũ waku wa mũmwe arĩkĩtie kũharũrũka nĩgetha tũkũmenye mũno gũkĩra ũrĩa tũngĩakũmenyire. Nĩ mũgambo-inĩ wa anabii, we nĩwe mũgambo wa Ngai, nĩwe riri wa Ngai, nĩwe ũtũgĩrĩte mũno, o we ũrĩ we Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Kuma kĩambĩrĩria warĩ o kuo, wĩkuo rĩu na nĩ ũgũtũũra wĩkuo. Reke gũkũmenya kũgarũre meciria maitũ, reke gũkũmenya gũtũhe ũmĩrĩru, reke gũkũmenya gũtũingĩhĩrie ũhoro wa wega waku mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha tũhote gũkinyũkia na njĩra njerũ takwana twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.